Everything went wrong. Mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed erekeirie mathũgũta ma kũhotwo kwa mũtigairĩ Raila Odinga gĩthurano-inĩ kĩa ũpresident mwaka-inĩ wa 2022 kũrĩ ũrĩa warĩ president Uhuru Kenyatta, akiuga ndwarĩ wendi wa Uhuru Raila ahotane. Azimio One Kenya munaitaka hamuitaki? Munaitaka hamtaki? Hebu nione kwa mikono ni wangapi wanasema wanaitaka. Agĩtheria ciĩgiĩ mirioni 500 iria ciabatiĩ kũrĩha arũgamĩrĩri a ũikia wa kura mwena wa Azimio, Junet augĩte ndonire ona ndururu na mbeca ici ciaregire kũrutwo nĩ Uhuru Kenyatta, mũrũ wa nyina Muoho Kenyatta, oro hamwe na Patrick Mbũrũ, ũndũ ũrĩa wekirwo na itanya rĩa gũcarĩkia mĩto ya Odinga mbĩtĩka-inĩ ya thingira wa iregi. Hiyo pesa iko na Uhuru Kenyatta na ndugu yake Mo Kenyatta na mfanyakazi yao anaitwa nani? Patrick Mburu. Yeah. Actually, after the election, I remember the spokesman of the campaign was Professor Makau Mutua. He directed Professor Makau Mutua to issue a statement on that matter. And Makau issued a statement. To defend you. Exonerating me. Igũrũ wa mbeca, Junet augĩte rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũtigana gũikia ũritũ wao thutha wa Odinga kuona atongoria arĩa mehokeirwo kũrehe kura cia kĩrĩma marĩ hiti ciĩhumbĩte rũa rwa mbũri, amwe ao matongoretie nĩ Uhuru, matigana kũiguithania Odinga na rũrĩrĩ rwa Gema. Now, No, I'm blaming especially people from with your name. They didn't vote for Baba. What do you mean? With your surname. No, they didn't vote for your Baba Bana. If they had voted even 500,000 more people with your name, today Baba will have died as a president. And his friend, the former president, did not take him to that area to tell the people that this is a good man. He was campaigning for him from his seat of power, from State House. But Mahesh, Akĩoneka kwagĩra ũteithio wa Uhuru kĩene ona makĩria, Junet augĩte mathĩna ma thirikari ya Jubilee ma kwaga gũkinyanĩria ciĩranĩro na rũmena rwa Kenya kũrĩ Uhuru mothe makuithirio Odinga akĩhakwo ndoro ĩtarĩ yake na kũhotwo. In fact, we should have run that election without ourselves associating with the government, the way we did it in 17, 13, 2007. It's baggage that we carried. There were people who are in government, senior people, don't make me talk about, who are in government, very senior and powerful people, who told me in a contest between Raila and Ruto, Raila will lose. And those are the people we were relying on. Bure. No mwerekera wa gĩthurano twerekeire, Junet augĩte nĩ mararanĩria na President Ruto igũrũ wa ciama ingĩ na ciugo ndũrũ, akiuga yure kana yare ODM ndĩngĩnyitana na kĩama kĩa DCP kana kwĩgiritithania na mũtongoria wao Rigathĩ wa Gachagua. No, we said we are starting with UDA. If we agree with them, because we already have a loose arrangement under the broad-based framework. Very loose. Yeah. So if we agree, well and good. If we don't disagree, Oho Junet nĩ ateterithĩtie atĩ kĩama kĩa ODM kĩna ũrũmwe ona gũtuĩka atongoria mena mawoni ngũrani, no othe na kayũ kamwe marĩ rungu rwa mũtongoria wao Oburu Odinga. I've told you, Mutharika has been elected the other day where? In Zambia. How old is he? 85 years. Paul Biya is 92. How old is Oburu? Oburu is just 82 only. Just. Yeah, 82 only. Ati only. Only. And still growing. Mĩario ya Junet yonekete kũraraka atongoria aingĩ makĩria arĩa mena mawoni ngũrani wa gweterera nĩ ũrĩa ũteti na ateti makwĩyarĩra mbere ya gĩthurano twerekeire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.